Itũũra-inĩ rĩa Kĩanjang'andia kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mbura nene kũhumbĩra mĩciĩ yao gũkũ matũũra mamwe makĩgũmĩrwo makĩria nĩ mbura ĩrĩa ĩraura mwena ũyũ. Martin Kagoda niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ bamĩrĩ 700 nĩcihũrĩte riboti kũhutio kwa mũiyũro ũyũ. Na mbura ĩno yambirie o mweri wa gatatũ ũgĩthira nginya mweri wa kana nĩ gũkoretwo na mbura nene, na mbura ĩno nĩ ĩgũmĩire matũũra matigaine gũkũ Kirinyaga kaunti na ĩkahutia andũ aingĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ 750 gũthiĩ na igũrũ nĩo makoretwo makĩora riboti gũkũ gwitũ kwa Red Cross makiuga nĩ makoretwo makĩhutio nĩ mũiyũro wa maĩ, either nyũmba ciao ikamomoka, maĩ makaingĩra makauma, na kũngĩ nginya andũ magathamio na indo ciao igatuĩka gũthũkangio nĩ maĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩkoretwo ĩkiura rũĩ rwa Thiba rũraihũra na kuna thingo na maĩ magakora aikari mĩciĩ-inĩ yao. Gũkũ ũrĩa tũrerorera no one rũĩ rũrũ nĩ runĩte rwĩtagwo rwa Thiba. Haya, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra andũ mahinda-inĩ maya, wewe wona rũĩ nĩ rũihũrĩte ndũgatinde ũgĩthiĩ wetha handũ ũngĩrara, tondũ ũũ no wĩke atĩ no ũhote gũthara muoyo waku. Koguo nĩ ingĩra andũ memenyerere mahinda-inĩ maya, tondũ no wone gũtirĩ mbura no maĩ marauma nakũu magoka makĩte atĩ maunĩte gũkũ, na koguo nĩ ingĩra andũ memenyerere mũno. Rĩu mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtara hathara ya mwanangĩko wa indo ciao kumana na maĩ maya, makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya. Gũkũ no mbura nyingĩ mũno, nginya ũngĩrora tabara nĩ wona rũĩ rũrĩa rũiyũrĩte gũkũ rũgatwarithia nginya mĩcere ĩrĩa tũrabandire gũkũ. Ũrora tabara bena mbembe irarĩ ibandĩtwo, maĩ acio magereire kũu, yani tũna mathĩna maingĩ mũno. Mauna nĩ marathiĩ na mbere gũthũkangia irio cia arĩmi, nĩ marathiĩ tũgakora atĩ nĩ maunĩte magakĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthogondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.